kuhungwo mahuri. Ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill na kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa pipeline ya Kĩoyo kuma ceceni-inĩ ĩno kuria ekũrarĩtio thutha wake gũikio ngono ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Ceceni-inĩ ya Muthaiga nake mũnini wa mũnene rũhonge-inĩ rwa maguta Joseph Wafula agĩtwarwo kwa rũhonge rwa DCI mwena wa Kiambu nĩguo onake ahũngwo mahuri. Ndeto ĩno ndĩnatigana thutha mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Mohamed Liban kuria onake akinyĩtio rũhonge-inĩ rũrũ rwa DCI kuria ahũngirwo mahuri na gũcoka kũrekererio kumana na itũmi cia ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na ũhoro wa kwĩhokeka nĩ atĩ aya manyitĩtwo marĩ na mamirioni ma mbeca cirĩ mĩciĩ yao. Rĩu ndeto ĩno ĩkĩrĩkana manyitĩtwo kũrũmĩrĩra thũgũri ya kũingĩria maguta gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩtarũmĩrĩire watho na mũbango wa kũgũra maguta wa thirikari wa G2G. Kiumia kĩhĩtũku ũkĩrĩkana meri ya maguta yaingĩririe maguta makĩria ma tani 60,000 maguta marĩa monanĩtie maerekeirio bũrũri-inĩ wa Angola ĩndĩ makĩrigĩrĩria bũrũri-inĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Maguta makĩrĩkana makinyire kũhĩtũkĩra kambuni ĩmwe ya kũingĩria maguta kuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tucokererie iria ciĩgĩmaine na mũthenya wa ũmũthĩ wa Good Friday. Atongoria a kanitha kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩmoete mweke wa gũkũngũĩra Jumaa njega na kũhunjia ndũmĩrĩri ya gwĩcirania na kũrũmbũyania makĩhũthĩra mũhiano wa Jesu Kristo ũrĩa arutĩire gũkuĩra kĩrĩndĩ. Nĩmerĩte atongoria oro ũndũ ũmwe na ateti gwĩtĩkĩra kũiga bũrũri na mũingĩ mbere ya mabataro mao kĩũmbe. Wangũi wa Mwangi na riboti makĩria. Muthenya wa Jumaa njega kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa ihinda rĩa Bathaka, akristiano kũndũ gũtiganĩte marokete makanitha-inĩ kũnyitanĩra kĩririkano-inĩ kĩa ũrĩa Jesu athĩnirio na gũkua nĩguo gũkũũra andũ mehia-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ciao atongoria a kanitha moete mweke ũyũ kũhunjia bata wa gwĩcirania handũ ha gũikara mĩtũrĩre ya mwĩyendo, mũguĩ ũrĩa werekeirio ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩheana mũndũ o mũndũ agĩtungatĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ atĩ mũndũ akwenda gũikara arĩ wiki, ategũikara na andũ arĩa angĩ, ndekwenda andũ arĩa angĩ, arenda kũhang'ania na maũndũ make mwene. Ona kana nĩ ũtongoria andũ marahang'ania na maũndũ mao ene. We have been called and invited to empty ourselves for the sake of others. The problem we have in our humanity today, not only in Kenya, the world over, is that when people are sent to leadership, it's an opportunity for them to amass for themselves or to control for themselves and leave out the rest of the people outside. Our call is, as we follow Christ, is a moment of self-emptying. No mahinyĩrĩirie bata wa andũ kũiga thayũ na ũiguano na gwĩthema na mũtugo wa gũikanagĩria mĩario hatarĩ kĩharĩro. Tũkorwo tũkĩhoya wĩnyihia thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa matũra metũ, ciugo irarehe thayũ na ũiguano, tũtekwanĩrĩra na tũtekuga maũndũ ma gũthũkia ũrĩa maũndũ marĩa makĩtwo thĩinĩ wa kahinda karaihu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. No ningĩ tũrie Ngai akorwo agĩtara meciria ma atongoria aitũ, meciria atongoria a kanitha ona andũ othe, tũkorwo tũgĩtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ tũgakĩyũragia ciugo ici ndĩratamuka, ciugo iria ndĩraria nĩ irahurunja kana nĩ gũcokanĩrĩria. Today we still shout, crucify the truth, crucify Jesus, who reminds us that we must do right. They want to kill Jesus yet again. We are crucifying him in people suffering. We are crucifying him in the wars that we have, and we are crucifying him in killing the truth. Rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wa mwaka wa 2027 wambĩrĩirie kwambatĩra, a Kenya magĩtarwo gwĩthema na mũtugo wa ũteti wa mahaki ũrĩa waya kũmarikia wathani-inĩ moru. If you want safe drive, get a good driver. Ubaya ni kwamba wengi wetu uhongwa, corruption huanzia hapo. Na hata si jambo geni, wameanza mahala fulani wanaingia na mwaga pesa, zile pesa zinaziza nini? Our call to all our leaders is to empty themselves for the people of Kenya, sacrifice for this nation. We are seeing a politics of self-preservation, self-actualization,
That's not the way of Jesus. The way of Jesus is self-emptying for the sake of others. Hamwe na maya atongoria aya nimaririkanĩtie andũ kũgayana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo na arĩa ahinyĩrĩrĩku. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ro icio, ũkũngũĩri wa ihinda rĩa Easter ũgĩthiaga na mbere, mũingĩ ugĩte ũrĩ na moritũ maingĩ matiganĩte mũno makĩria ma kĩmbeca na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, na rĩu maumĩte tu ona mwĩhoko thĩinĩ wa iriũka rĩa Kristo. Ahũri a biacara hamwe na atwarithia a nduthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marauga atĩ wĩra wao nĩ ũthararĩte kuona andũ aingĩ matiumagarĩte gũthiĩ gũkũngũĩra Easter na andũ ao matũũra-inĩ matiganĩte mũgarũ na matukũ ma na hau kabere. Thigũkũ ĩno ya mwaka ũyũ na ngwĩciria no mĩaka ĩhĩtũkĩte ta ĩthatũ ĩno ũguo, maica ti mega. Maica ũrĩa twa celebrate-aga Easter nĩ matuĩkĩte nĩ maritũ maica, nĩ tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ ti andũ aingĩ mũno ngĩakorire atĩ makĩng'ang'ana kwenda kũmenya atĩ rũciũ kũrĩa mũndũ akaruta mbeca, no rĩu nĩ twatigire tũgĩikara ta kwĩonaga twariganĩirwo nĩ kanitha nĩ mĩethere tondũ mbeca gũtirĩ. Easter ndĩro tĩ mbega na ngĩringanithio na ndĩo ĩngĩ ĩkoragwo njega biũ, tarĩu andũ matĩrinũka no me andũ marinũka nĩ gũkoragwo na mbeca. Easter rĩu nĩ gũte kũtheri, tarĩu ngĩrora taũni ĩtherete kũthera gũtĩ mũndũ gũkũ tũrona mbunda ntheri gũtĩ kĩndũ tũrona gũkũ. Nĩ atĩ kuoneka hiko na ugonderu kidogo wa economy, andũ maroneka matarĩ na hinya mũno wa mbia na ona biacara nĩ irathiĩ thĩ mũno, na ona wakĩthi kũrĩa maguta rĩmwe twathiĩ kũrĩa maguta kũgũra petrol twakora gũtirĩ, koguo no tugĩte Easter ĩno ĩna maũndũ makoneka ta mathiĩ na thĩ ma economy, no tũkĩhoe Ngai atũteithie nĩguo tũgĩe na wagĩrĩru. Na ndĩrenda twĩyũrie kĩũria kĩgiĩ Easter na mwĩroreri, hihi nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ thigũkũ ya Easter ĩkũngũagĩrwo mweri-inĩ wa kana na mũgarũ na thigũkũ ta ya Christmas tarĩki cia Easter cikaraga rĩu cigĩcenjagia? Igũrũ woguo magongona nĩ marĩkũ kanitha ũkoragwo ũgĩkũngũĩra mbere na hĩndĩ ya Easter? Gĩtonga wa Mbũi nĩ arageria gũtũcokia na thutha na kũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ Easter kũrĩa yaumire. Mwaka-inĩ wa 325 nĩo Akristiano a kanitha wa Gatoreki manjĩrĩirie gũkũngũĩra thigũkũ ya iriũkĩro rĩa Kristo nĩyo Easter. No hihi no waugire ĩkũngũagĩrwo mweri wa kana? Mũcemanio wa Nicaea kana Nicene Creed Council ĩrĩa yarehire nĩkũiguaga nĩ ngwĩtĩkia ĩtagwo Nicene. Rĩu harĩ mũcemanio wa mbere wa 325 ũcio nĩ ũguo anditamainire na ũkiuga Easter ĩrĩũkaga gatagatĩ ka mweri 22 wetatũ nginya mweri 25 wena. Hihi tarĩki cia Easter icenjagia nĩkĩ? Na kwa mũhiano thigũkũ ya gũciarwo gwa Kristo nĩyo Christmas ndĩcenjagia. Mũthenya wa gũciarwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ, no mũthenya wa gũkua gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Nĩkĩo Easter gũtirĩ hĩndĩ gakorwo specific mũthenya nĩ ũyũ. Kalenda itũ ĩtagwo Odo, na Odo nĩ mũtaratara wa kanitha ndũrũmagĩrĩra mwaka ũyũ. Ta rĩu ithuĩ twambagĩrĩria mwaka November. Igũrũ woguo kanitha wa Gatoreki hũthagĩra kalenda ya Gregorian na ho kũrora mweri ũĩkaine ta Full Equinox nĩguo kũmenya tarĩki cia gatatũ ka mũhu, mũthĩ ũrĩa hũraga cabi thikũ 40 cia wĩnyerekia. Na Gregorian nĩyo kalenda nĩyo dictator-ga mwaka ũyũ ũngĩ tũkambĩrĩria Ash Wednesday kana mũthenya wa kũhakwo mũhu nĩ ũrĩkũ, toti Wednesday ciothe kũhĩndĩ nginya mwaka mũthiru akorwo no ririkane yũkĩte Valentine rĩu bakarigwo nĩ mũkũhakwo ĩka nĩ wendo tũgũkũngũĩra. Gacombĩrĩ ka wĩnyerekia gakoragwo karĩ kiumia gĩtheru kĩrĩa kĩanjagĩrĩria kiumia kĩa ngĩndũ nginyagia kiumia kĩa iriũkĩro. O mũthenya wĩna magongona ma bata na ma mwanya kũrĩ kanitha. Mũthenya ũrĩa Yesu Kristo atũtigĩire irio citũ na nĩyo ikari rĩrĩ nĩ mwathani tũkũrĩa, mũthenya ũcio wa Holy Thursday. Naguo Good Friday tũririkana gũkua kwa Yesu Kristo. Igongona rĩu nĩrĩo rĩtagwo na lugha ya Kĩngeretha the Easter Triduum. The Easter Triduum thikũ ithatũ iria tũkũngũagĩra na njĩra ngaru
magongona ma matadiorwo ikua na irioka. Akristo thĩ ng'ima mathiĩte na mbere na gwĩthagathaga nĩguo gũkũngũĩra irioka rĩa mũrũ wa mũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Tugitigana na icio tucenjie ikinya na riu commission ya gĩbũrũri ya kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ KNCHR ĩrĩa hetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũcokanĩrĩria ithabu rĩa arĩa othe mahutirio mĩrũrũngano-inĩ na nĩguo makorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari thiĩte na mbere na kuga atĩ na gũkaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ atĩ nĩ wagi wa mbeca cia gũtabania mĩhang'o ĩno. Ũtongoria wa commission ĩno ũgĩtiriha ihinda rĩa kwandĩkithia arĩa othe mahutirio na kũrĩa makĩria ma andũ 1,500 meyandĩkithia marahinyĩrĩria atĩ ministry ya kĩgĩna ĩkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩrĩa bunge yakorirwo ĩkĩhĩtũkia nĩgetha rũhonge rũrũ rũkorwo rũgĩthiĩ na mbere na wĩra waruo. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Gũgĩkinya thaa 8 cia mũthenya wa wagatano, ithabu rĩa andũ arĩa mabatiĩ kũrĩhwo nĩ thirikari kumana na mĩnyamaro ĩrĩa matũngirio mĩrũrũngano-inĩ ya mĩaka mĩhĩtũku rĩkinyĩte 1,525. Ũũ nĩ kũringana na commission ya KNCHR ĩrĩa yugĩte ithabu rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na gũberegenywo gũtigĩrĩra gũtirĩ waingĩrio itari-inĩ rĩrĩ ũtabatiĩ. The list encompasses various categories of violations including extrajudicial killings, torture, abductions, enforced disappearances, evictions, sexual and gender-based violence, loss of property and loss of livelihoods. No na kũrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũrakaya nĩ kwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. We had sent our budgets through Parliament and through Treasury to release funds for us to do public outreach because a lot of the victims have indicated they are not even able to come to the office. A lot of them still require medical support, meaning they are not even able to make the journeys to our various offices in the country. Maabitha aya maugĩte ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa gũkorwo marĩkĩtie gũcokanĩrĩria ithabu na kũruta riboti rĩa ya gũthira matahotete gwĩka ũguo kũngĩkinya matigũkorwo mamũkĩrĩte kĩgĩna. Of cases that may be false. So this requires a lot of resources. It requires us to engage also with other stakeholders, including doctors, to help us to verify some of the documents that we've received from hospitals. And we cannot engage some of them without funds. Commission ĩno ĩroria wothe ũngĩenda kũingĩrio ithabu-inĩ rĩrĩ ahũre riboti kũrĩo na akorwo na maratathi mangĩruta ũira wa mĩnyamaro ĩrĩa atũngirio ta maratathi ma thibitarĩ, fomu ya P3 na mangĩ. So we have tried as much as possible because we have given out our toll-free number, we have given out our WhatsApp number, we have also given out information of the various offices where our commission is situated. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Wegi Wangari na kumana na gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Olkarau Njũgũna wa Kĩaraho, commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrũgamĩtie wandĩkithia wa aikia kura mwena ũcio wa Olkarau. Mĩhang'o ĩyo ĩrũgamĩtio kũringana na ũrĩa watho wathereire na ithenya-inĩ rĩu ĩkĩambĩrĩria rĩu gũtabania gĩthurano kĩnini mwena ũcio wa Toria, na ũũ nĩ thutha wa speaker wa bunge ya bũrũri wona anĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ ũtheri. Simon Ngure, mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyandarua. Commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkarau kuma tarĩki 30 mweri wa gatatũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njũgũna wa Kĩaraho o arĩ kũringana na watho. Aikari mwena wa Olkarau maugĩte ona wakorwo mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrũgamĩtio no magũthiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩguo makahota gũthura mũmbunge ũkũhota kũiganĩra ithenya-inĩ rĩa mũtigaire Njũgũna Kĩaraho. Moe kura kwa ũingĩ nigetha tondũ rĩu nĩ ciambĩte kũrũgamio hĩndĩ ĩrĩa ikũhingũrwo moe kura kwa ũingĩ nigetha tũcohote gũcoka gwĩthurĩra mũtongoria ũngĩ mũtongoria ta Kĩaraho. Ndĩmere kũherethũgĩria atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũmomboreza na gũgakorwo na ihinda rĩa siasa na gũgakorwo na ihinda rĩa kuoya kura. Watu wadogo makiuga ati niko kadi. Enyewe unaweza kuwa kadi lakini wakati huu tuomboleze, lakini IEBC ikifungua sisi wote tukue kadi na tuchukue kura.
Maugite itanya riao ni gukorwo na campaign cia thayo na andu a Olkalao marekwo methurire mundu uria makwenda hatari guthingiririo. Ni atusavite tamu ithatu na ni tureuria no ngihota ku fit shoes ni yake tondu ni mundu ona andu mamumenyerete already wamenya tugirora na constituency icio ingi ni mashe no for this consecutive terms the person undu uri ya kuhurukia mheshimiwa Keraho undu cio ni gutuhinda na nigetha tucokereria mbaũ njithi mwitikire kuoya kandi na nigetha uria mukenda kuikara mumenye ni inyue aingi mbaũ njithi thiini wa Olkalao constituency ni inyue aingi koguo nigetha hindi ya by election ya kinya kara witu igaikara na tukagĩa na mũbunge toguo twae na mũbunge Keraho. Kahinda-inĩ o kau macaka ya mũciĩ-inĩ kwa mũbunge ũcio mwena wa Munyeki Olkalao nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria kũrĩa mũbunge wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũharĩrĩria wa mathiko ekinyĩtie kuo kũnyitanĩra na bamĩrĩ, arata ona aikari ya Olkalao. Ũguo andũ a Olkalao muhorere siasa twambe tuige kando rĩu twambe tuhurukie baba witu dadi wa power twambe tumuhurukie maundu macio mangi uria tukwaritie ni ithuĩ twariho ni ithuĩ tweho na ni ithuĩ tugakorwo ho. Siasa ni tugacihura hindi ya siasa ya kinya. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tugithie na mbere, gicigo kia ubunge kia Ruiru nikio gicigo kiria kinene muno makiria hari icigo ciothe cia ubunge cia bururi, na kuringana na riboti ya IEBC mwaka wa 2022 Ruiru yari na kana yari na unene wa kura kana wingi wa aikia a kura makiria ma 170 na riri wandikithia wa aikia a kura nyitete thinga ni gukoretwo na mendekithia ma gicigo giki gikorwo gikigayo maita meri indi undu uyu wa kinyanira aikia riu akura makiuria kigina gia bururi kiria kigayagwo kuringana gigokorwo gikigayo kuringana na wingi wao. Moses Gige akoragwo kuria kaunti-ini ya Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa Akenya meriga gutarwo mwaka-inĩ wa 2019 ruhonge rwa ndari ruonanirie gicigo kia ubunge kia Ruiru kina aikari 371 gukira icigo ingĩ ciothe cia ubunge bururi-ini. Ni kumana na namba ici Ruiru yanageria kugaywo no indi ni kuremete. Tuling'ang'ana sana kujaribu kuona kama eneo bunge la Ruiru linaweza katwa mara mbili, lakini haikufua dafu. Vile ilifanyika walitengeneza sub county mbili. Kama saa hii hapa nimesimama tuko katika Githurai sub county na vile tuko na Ruiru sub county. Sasa hii tumeng'ang'ana, tulikuwa tunafikiria eneo hili litakatwa mara mbili au tatu. Ukilinganisha na maeneo mengine vile iko sasa, hapa tuko na ordinane wamesema hawana bajeti, kwa hivyo ni kama tutaenda kwa uchaguzi bado likiwa eneo bunge moja. No support motion hiyo ya kugayania Ruiru maita meri, no tukorwo na Ruiru na tukorwo na mwena wa Githurai, na hiyo ingemaanisha mwena uyu ungi wa agikorwo ni Githurai constituency ikorwo na MP wao binafsi kuhota tare na kugayana resources iria ciroka. Nduria uhotekete gukinyeria riu ni kugaya Ruiru igakorwo na sub county igire hamwe na mithubari iri ya Ruiru na Githurai. Aikari makiuga giki ti kiguni kiiganu. Twage municipality kwi facilities iria yukaga nacio na maendeleo maria meguka, no bado ngaigua we still need more kuringana na andu aria twinao. No nyende kithikiririe tuongererwo kigina tuhote gwika maundu maria me mbere itu. Mwaka-ini ucio wa 2019 kaunti ya Lamu yari na aikari 143, Tana River 315, Isiolo kaunti 268, ciothe ciri na aikari anini gukira Ruiru. Aikari aya makiuga mbeca iria Ruiru yamukagira igananagio na icigo ingĩ nyinyi ta Kiharu na Gikuyu, na uguo kuhaca na kuhatika Ruiru. No ithuĩ aikari a gũkũ Ruiru nginya gũbandi ciana thĩinĩ wa secondary schools nĩ irakorwo ari na thĩna mũingĩ mũno tondu ciana nĩ nyingĩ na twaheo kĩgĩna kĩiganaine gĩtirahota gũkinyanĩria ciana ici. Kwĩ indo iria twamũkagĩra nĩ nyonaga nĩ tũnini, no njũrie thirikari kana rũhonge rwa bunge kana komiti ya bunge ĩrĩa ĩgayaga kĩgĩna
igitua kugaya indo cia Ruiru ime consider igi tondu Ruiru ni hatiririkaga muno. Marauga wagi wa mbeca cia kuigana nikuo gutumite Ruiru itigwo na thutha maundu-ini mamwe megie uthii wa na mbere. Ruiru insecurity nikio kindu kiria kia mbere gikoretwo gituthumbura muno guku. Another thing ni barabara cigukorwo cithuku muno. To tari gukone andu aria atongoria taria twathurire matindaga magitwe ni megututhondekera bara umuthi magatwira rucio riu tukinyite handu riu nginya ni tunogete tondu turarigwo riu ri ni ate uke nugo kana twakeoire hatua tugithi tukimathura niguo mathi maturugamirire thiini wa county level assembly level. Gukinyeria riu Ruiru ina aikia a kura 172 na gukinyeria mwaka wa 2027 maya kugutha 200 no hihi magathura atongoria a muhiriga uriku. Ithu atongoria aria turenda tutirenda ori twa leaders turenda servant tondu mutongoria tumuthuraga atuike muturutiri wa wira tondu tutikoretwo tukiona economic empowerment igitukinyira grassroots tutikoretwo tukiona representation iria irathie guturugamirira bunge ta kuhetũkia mawatho maria mangituteithia ithuĩ ta atumia a Kiambu ona yuthi a Kiambu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Hihi we mwiroreri uhuthagira thimu iriku? Riu muikariri giti wa ruhonge rwa ukinyaneria guku bururi-ini niwe Charles Karondo ni athathaurite ndeto na iria ikoretwo igitheremio ati thirikari ina mubango wa kunina kaimana thimu cia guoko iria citahuthagira charger muhiriga wa type C. Augite ati thirikari ireka ũũ kuona ni undu uyu ni waiguithanirio utuike wa gukinyanirio ta uria Victor Kenothia aratariria. Ruhonge rwa kinyaniria ciike iguku bururi-ini rukoretwo rugitungio mbukirira ni ya Kenya thutha wa kwanirira kunina thimu na mitambo ya ukinyaniria iria tahuthagira charger muthemba wa type C iria kaingi cionekaga kuhuthirwo ni aria matehotete. Muikariri giti wa ruhonge ruru Charles Karondo augite ithenya-ini riu indo nyingi iria andu mahuthagira cia thitima na iria irehagwo bururi-ini ciothe iria ihuthagira charger imwe guciikira mwaki. Kiria gitumite Communications Authority of Kenya thiini wa bururi wa Kenya na nja tuiguithanirie ati thimu ciothe ikiingira na tikuga ati thimu iria nene kana tuthimu turia tunini tutigukorwo twiho no horo uyu ndurerwo horo wa thimu iria winayo gutire mundu uragutunya thimu iria winayo gutire mundu urario horo wa thimu iria i nduka ona tutirario horo wa thimu iria i meri-ini igiuka. Augite ikinya riri nirio riguithaniirio gutacukio thiini wa thi na nikio Kenya irahanyuka kugiria kurehwo gwa charger citari cia type C kuona no kuriteithagiriria kugitira maria maturigiceirie. Kaundu kamwe mutoi ni ati mundu atanaingiria thimu Kenya kana laptop ambaga guka tukamuhe approval ona atari aragura kuria araruta. Koguo turario horo wa indo iria itokite na nitwarite nginya na manufacturer ati gathimu kau gaku kanini we uragura gathimu kanini no gaguka gakihuthagira charger ya type C. Mwena maabitha angi na atongoria ni mateteire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga no ithiete na mbere gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Na mimi niko naye kila siku na ninasema hapa bila uoga na bila without fear that we have a good man as the leader of this nation because William Ruto is a good man. Marete itura-ini ria Marewa hindi ya igongona ria kuhingura nyumba yakiirwo family tehotete hamwe na gutuga makiri ma aikari na thiguku ya Easter. Mimi nawauliza watu wa Murang'a, tuko hapa juu ya kitendo mzuri, si ndio? Hapa ni mundu avewa nyomba avewa ite ekirwa maundu mega no atoke tukiuga undu uyu ndonekeka. Girifotera Inoro TV kuma Marewa Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Nigwetha thimu ina charger type C onani. Ikundi citiganite cia muingi ni citabanetie mihango ya kumenyithania bata wa kuromboia andu aria mari na thina wa autism makihinyiriria bata wa ihoto ciao gukorwo cigikirirwo. Atungati andu aria mari na thina uyu ni mahinyiriirie thirikari kuhanyukia watho uria wendekithitio wa kuromboiagia ihoto cia andu aya. Mwandiki witũ wa mohoro Peter Mwangi niwe utuhaririirie riboti ino.
Ikundi cia kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa autism kuma kaunti cia Laikipia na Nyandarua mahinyĩrĩirie bata wa aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na thĩna ũyũ kwaga kũmahitha. Oho mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ, makiuga ihoto ciao kaingĩ nĩ ciagararagwo na magathinĩkanio. Niĩ nĩ ndĩrahoya na nĩ ngũkindĩra nĩ ngũhoya rĩngĩ na rĩngĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrĩra thĩiniĩ mũno. Nĩ gũkoretwo na mawatho tũhĩtũkĩtie gũkũ kaunti-inĩ. Watho ũcio nĩ ũracugĩkĩra ciana citũ cia mawathe maya ma autism. Nĩ tũrahoya thirikari for the first time twĩ mwaka wa 2026 in 21st century, thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩiga mbia mawatho-inĩ macio nĩgetha ciana citũ citeithĩke. Ndĩta atumia tũkĩte kuma encourage na kumera atĩ ciana ciothe nĩ kĩheo kuma kwĩ Jehova na wĩra witũ nĩ kũmarera na nĩ tũĩ nĩ tũkarĩhwo wĩra mwega twaruta. Ithi turenda kuga atĩrĩrĩ atĩ o mwana wothe arĩ na handũ thĩinĩ wa community, na tukenda kuga atĩrĩrĩ kana tukenda gũsensitize ona kana kwarĩria andũ arĩa matũsaraundĩte, nĩ tondũ aciari arĩa mena ciana ici ciĩna disability nĩ makoragwo na challenges mwanya mwanya, na nĩkĩo twĩyumĩrĩtie nĩgetha tũmere challenges iria tũhĩtũkagĩra nĩgetha harĩa mũndũ angĩhota kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ tukanyitanĩrĩra. Ateteri a andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa autism hamwe na Ochege wa Maratũ marĩ na Dorcas Gacathĩ marahinyĩrĩria bata wa aciari arĩa marĩ na ciana ta ici kũmarĩra wega ora ta ciana iria ingĩ, amu oro nao marĩ na iheo cia mwanya marĩ nacio. Marĩtie hĩndĩ ya thabarĩ ya kũmenyithania bata wa kũrũmbũiya ciana iria irĩ na thĩna ũyũ wa autism taũni-inĩ ya Nyahururu. Nĩ ndĩrahoya thirikari ĩthiĩ implement watho ũyũ wa autism ũrĩa wĩ kaunti-inĩ, ĩkĩrwo mbeca nĩgetha ciana citũ ciakĩrwo irathi ciao special thĩinĩ wa ECD, nĩgetha maheo ataaramu therapist, maheo occupation therapist, maheo speech therapist, ĩkorwo ĩkavĩtwo nĩ thirikari tondũ nĩguo tũrakĩenda. Ithuĩ ta aciari kĩrĩa tũgeragĩra nĩ gũkorwo tũtengetwo nĩ majirani, ũkona ndũrĩ handũ ũngĩtiga mwana waku ona ũthiĩ wĩra kana ũthiĩ ũgethe maũndũ ma kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti ĩyo ya Peter Mwangi nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere mũno makĩria ga gũikĩria, ngehoka na ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria thigũkũ ya Easter, mũthenya wa Good Friday. We thigũkũ ĩragũtwara na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Maũndũ marĩkũ ũrona to gũcenjia thutha wa thigũkũ ĩno? Tambe tũikĩrie, tũracoka. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Ijumaa thure, muoroto ũrĩ mũtharaba ũcenjagia maũndũ mothe. Gũtirĩ ciugo, gũtirĩ gũkũngũyo. Mũtharaba-inĩ rwendo nĩ kwarwo rwaragwo rũtambũrũkĩte. Kĩrĩa kĩhanaga tarĩ kĩo mũthia gĩtuĩkaga kĩambĩrĩria gitũ. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ gũkinyanĩra kwa maũndũ mothe. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya.
Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Melok nanana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila bandu vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Halo, halo, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora Otwaro Broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugeatia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakanyo. Kogwera Easter in style Goko Sportsview Hotel Kasarani tariki igere ginya tariki 6 abiriria na Country Thursday ukirehero ni Steve Rogers na The Highway Band ukokenerere mwagotarathira wa Easter na live DJs barbecue choma family fun swimming na VR games. Easter Sunday kagemio ni Zangalewa Ninga Flames Egg Hands mascots movies na live band wagokoma thogora ni muguithie fio. Sportsview Hotel Kasarani, your Easter holiday destination. Karagiti tageki ukamenya dino kaidako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku dane dereva ya mugiri mwana ngatigongeongithia wona gisuha tutinoka gusuha gakurehera mugidi propa wana kegukwira tiwendo niyo muthenya wa Friday kwambiriria thainya na nuthu cia tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago nie Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe tigesema nie netogie kariko wawa igwetaga baby yako nasema bila itromonika na misijairika hadi nicheze juu so acharolika large white advantages ya kumirithia ni iriku ni nenehaga narua ni karera ciana we. What a good Peter Paul. Ona Galdem. Gatho nä å ndå wa gå twarana hamwe na ithuä nginyagia we å ranyandäkä ra kå hä tå kå ra njä ra citå citiganä te å gä kiuga thigå kå nä njega na må thenya wa må thä Good Friday nginyagia o må thenya wa Monday Easter Monday by the way kwä må ndå å gacoka wä ra o wa kerä kiumia twerekeire aya ke tå thiä na mbere ithuä ona thengia wa gukorwo iri ya kilomita nini barabara iri nyitithanĩtie ng'ongo cia Kimandi na Bogiti mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ya bata mũno makĩria amu noyo ĩnyitithanagia matũũra maya merĩ kwa njia o ciana cigĩthiĩ thukuru wendia wa macani gũthiĩ kana andũ magĩkorwo makĩinũka na magĩthiĩ nyũmba cia ihoero gatagatĩ ka mangĩ no kwa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu ndĩkoretwo ĩkĩgereka o nĩ kumana na kĩrĩa aikari marauga atĩ nĩ gũthũkangio nĩ marori maria marakua indo cia waki wa barabara cia mau gũkũ Murang'a. Matũũra ma Kimandi na Bogiti mwena wa Gatanga ya rũgongo Murang'a manyitithanĩtio nĩ bara o ĩmwe ya kilomita 4 na kwa ihinda rĩa kinya mĩeri ĩna rĩu aikari aya marauga nĩ meheranĩtio thutha wa marori maritũ makuĩte indo cia waki wa bara cia mau gũkũ Murang'a kũhĩtũkĩra haha na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene. Tarĩu hĩndĩ ĩngĩ ndĩragĩraga niĩ nyendagia marigũ ngendia nyeni ndĩragĩrĩte nyeni na gũkũ Kimandi
ciothe irathukia marigũ mothe maraitĩkĩire na gũkũ nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Twatua macani tũramatwara center ya Thama Rũgongo. Bara ĩno nĩ ĩrathũkĩtie mũno marori ma Musaina. Ĩraihũrĩte marima. Ngari cia macani tirakinya center ya gwitũ. Ndũngĩkinya ciana ici ciakwa. Nĩ ndũ wa kĩroko. Ndenda nduthi gĩgĩre mwana ndĩgĩragĩra. Na rĩu aikari aya na atongoria ao makĩhinyĩrĩria mwene kandarathi ĩyo kũmarĩha ngarama na njĩra ya gũcokia guoko na kũmathondekera bara. Ta rĩu ngari ona nduthi ũraikaraga he wiki nĩ ũrakora ũrathiĩ garaji maita merĩ kũmĩthondekithi. Tondũ nĩ ũhũrire ta rĩu marima marĩa muona tũkĩhĩtũkĩra na hau nĩ muona nĩ marima ona inyuĩ ngari mũraigua nĩ ĩrasturagwo. Na kuona bara ĩrakinyĩte handũ ĩtangĩhĩtũkĩka kaimana nginyagia nĩ nduthi. MCA wa gũkũ Kariara Gĩcobe wa Mbatia ũnyitanĩri-inĩ na itinga rĩa macani mwena ũyũ rĩa Ngere nĩ mambĩte kũrĩmithia bara ĩno na kĩragita nĩguo gũcoke gũitwo mahiga. Na rĩu aikari acio mararutĩra mũkana ene kandarathi cia barabara cia mau kwaga kũhĩtũkĩria marori mao gũkũ rĩngĩ. Hĩndĩ mbeca cia mũrĩmi ciahutio cikĩtuĩka nĩ cigwaka bara ukora challenges cio ĩgĩkorwo nĩ rĩhutia mũrĩmi marĩhi-inĩ. Thĩinĩ wa marũa marĩa ndĩmwandĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamwĩra ithuĩ ta society either a commit atĩ nĩ arĩtũteithagia kũ maintain bara ĩno, wakorwo ti ũguo tũtirĩ na choice, ithuĩ no kũhinga tũkũhinga barabara. Ritana rĩu nĩ kũrĩa guothe kwĩna tabarĩra nene cia waki wa bara gũtigagĩrĩrwo barabara nini iria ciĩ mwena ũcio na iria ihũthĩkaga nĩ aikari itinathũkangio. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimandi Bugiti Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũra ũmũthĩ tũraumagara nginyagia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru itũra-inĩ rĩa Jawatho ĩndĩ kwa mĩaka kĩheri itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩũĩkaine ta Jawatho, yani nja wa watho, nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ kĩheri na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ atumĩte thabarĩ nginyanagia itũra-inĩ rĩrĩ kwenjera gĩtũmi kĩa rĩtwa rĩarĩ ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũragerera. Thabarĩ yakwa kumagara nginyagia itũra-inĩ rĩa Jawatho gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro ĩranjĩrĩria thitĩnji ĩno ya matatũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru nginyagia itũra-inĩ rĩa Jawatho nĩ ciringi 70. Ndagĩka 18 thutha ũyũ nĩ itũra rĩrĩ taũni-inĩ ya Njoro na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icagi iria nene makĩria kana slums gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Josi wa Weru Thuku nĩo Jawatho. Jawatho. Aca nĩ Kanjũra warĩ kuo na gĩcagũrwo guo nĩwe wagaire maburoti marĩkũ, maburoti mau gũkũ gwĩtwo Jawatho. Rĩtwa Jawatho rĩoimire kuma Josi wa Weru Thuku. Jawatho ni abbreviations cia Josi wa Weru wa Thuku, the former councillor ũrĩa wagaire British. So nikio initial abbreviations icio rũgamagĩra mũndũ ũrĩa wagaire Broti. Aingĩ marĩũĩ Jawatho, yani nja ya watho, nĩ ũndũ wa mawaganu marĩa mecukagĩrwo gũkĩra itũra-inĩ rĩrĩ, ĩndĩ ũguo tiguo kũrĩ. As per the term ti nja ya watho, no kũringana na maũndũ marĩa makoretwo makĩdevelop nĩmo mathiĩtwo magatũma ĩtwo Jawatho. Tondũ the term Jawatho rĩ ĩminaga Josi wa Weru Kariuki Thuku. No rĩu ũrakora atĩrĩrĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ mawaganu ka maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka gũkũ Moru rĩ, rĩu makamĩcenjia makamĩta nja ya watho. Anake thaa ici nĩ kũiya maraiya mbũri ciene, afu ningĩ waumĩra ũguo kĩndũ ta thaa 2 cia ũtukũ marakũhanda bara na wĩna nduthi marenda nginya gũgũita, yani nginya magũtunye nduthi. Security nayo ya Jawatho makeses nĩ maingĩ mũno marĩa maihũrĩte gũkũ nginya gũtũma ciana ũtukũ no thĩna, na tũkaremwo nĩ kũnina ũkora ũcio wothe tondũ wa kĩndũ kĩmwe kĩragwo atĩ ciana ici citirĩ na mawĩra. Ciana ici cirarĩkia macukuru cigoka gũkũ na idolars na nĩmona gĩcagi gĩkĩ nĩ gĩslam, idolars nĩ ingĩ mũno makĩria. Mũriũngo-inĩ na mũrurio-inĩ wa tuco tuothe twa itũra rĩrĩ njemanĩtie na athuri marĩ na kĩrĩra kĩa itũra rĩrĩ na arĩa maruĩire ciĩgiĩ kĩrĩra gĩa itũra rĩrĩ o ũũ wega. Mĩtĩre yarĩ kuo yarĩ mĩnene mũno, maburungamu marĩa manene biũ macokire gũtemwo nĩ Team Zero thutha ũcio,
na nio magikuire no nikuo anake maria nini twagithia kuhita thia tondu guku wakirigitha kagitheri thia thungura riu twacitengeragia ku tuimwana miaka ya 76 ri 76 75 twari ha ciringi 10 ona nyumba yakwa ya mbere ndari haga 10 na ni ahingagwo njagite mbia icio ciringi 10 no andu acio makire othe nao ni maciakire mbia nyingi tondu riu ri ndathimo njengo ri ndari hago ciringi 7 akafundi akarego ciringi 12 uguo mbia icio no ciakiagaga Jawatho ni andu mahetagia ritwa na guthukia andu mathukagiriria maritwa Jawatho ri nditako Jawatho etao Jawatho ekanjura wetagwo Jesse Thuku Aweru ucio niwe andu matire hindiro ya utongoria wa Kenyatta na utongoria wa Moi andu matioragio magitanio na kindu Jawatho ni itura ritanitio no ria wari kanjora wa mbere Njoro editio hagokuo giteri na mwaganu no kuringana na ikaria goko marauga ni gicagi kinyoteire uthii wa na mbere kuonona mafuroti maria maikaraga matire na title deeds. Jawatho ni gicagi kina population nene na riria mai magite ugakora andu aria mena thina munene muno na taru ginya buroti iciri they don't have the title deeds so mundu ucio no korwo ni aikarite hau miaka 30 miaka 40 no urakora tu aikarite hau ndo buroti wetange muteithia kuma miaka-ini ya 1970 niguo gicagi giki kiambiriirie gukura na thiini wakio kihunagia mathukuru matano ma muthingi na mana ma thekondarĩ ndeto ĩno arĩ kuonania utonga wa andu aria makirite gicagi-ini giki. Ukiweza angalia kwenye duka zetu pale tunafanyia biashara unakuta maji wakati wa mvua maji yanakuja yanasimama mahali pale, ingine inaingia katika kwa biashara zetu inaharibika. Kwa hivyo naweza sema ni changamoto. Riria kwaura ni gukoragwo na thina munene muno ciana guthie cukuru ni undu wa drainage mai maihuraga barabara. Aikari haha makienda ikiro ciere cia thirikari guthingicira ciegi uthii wa na mbere uria ni hamwe na guthondeka mitaro ya gute mai uthondeki wa barabara undu umwe na kunyotora aikari na mai ma miberethi makiria mafuroti ni kuria makomborete na ithe twita ikari ya Jawatho ri twina kiriro kingi muno tungienda muno thirikari ituigwe aingi mo itura riri ri Jawatho no uguo tiguo kuri itura riri ni Jawatho itura riri arietanirio no ria wari kanjora wa mbere thiini wa itura riri muingi ugithie na mbere na gucakaira thirikari ya county undu umwe na thirikari nene kumana na gutingiara kwa ikiro cia uthii wa na mbere itura-ini riri handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Jawatho Njoro county ne ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tukima Jawatho ciringi 10 ciarĩ na bata hĩndĩ ĩyo ya tene. Aciari na arutwo kuma Gatundu ya muhuro ni mathiĩte na mbere na guthingatwo makorwo makihĩmbĩria kothi cia moko rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire mũno ũritũ wa gutigĩrĩra atĩ thukuru citiganĩte cia kothi cia moko matũra-inĩ cirĩ na macini citiganĩte cia guthomithia kothi thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte. Nĩ ũgĩ ũrĩa mũmbunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe augĩte atĩ nĩ wa bata rĩrĩ bũrũri woete mwerekera wa ũkũria wa iganda. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Itemi rĩrĩa kũhũrana na wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra namba nene ya mbeũ njĩthĩ, aciari na arutwo mwena wa Gatundu ya muhuro nĩ mathingatĩtwo makorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko citiganĩte na iria cirabatarania na njĩra nene iganda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Patrick Muturi, mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa Gatundu wa kothi cia moko, akiuga atĩ rĩu andũ nĩ macenjetie muonere wa kothi ici. Atĩ rĩu thaa ici TVET ĩno nĩ koretwo ĩkĩmenyeka na andũ othe nĩ mamĩũĩ na makamenya atĩ TVET ti cukuru wa andũ arĩa makoragwo magwĩte, nĩ TVET wa mũndũ o wothe. Njugi atĩrĩrĩ, he kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩga gwĩkwo mwaka wa 2023 ciana nyingĩ iria ciakoretwo igĩkorwo nĩ irenda gũthiĩ gwĩka degree ciakorirwo ikiuga itigwĩka degree at the universities magĩũka gũkũ TVET gwĩka kothi ici. Muturi augĩte thukuru wa Gatundu ũrĩa ũthomithanagia maũndũ ma mĩako gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ nĩ ũtacũkĩtie makinya manene gũkorwo ũkĩruta arutwo marĩ na ũcindani mũnene. TVET o grade mũndũ enayo yothe no oke gũkũ TVET na nĩ kuona kothi angĩkorwo agĩka. Arĩa manyitĩte grade ĩrĩa ya thĩ biũ tũmĩtaga E kana na D minor, acio nĩ megũkorwo magĩka kĩndũ twĩtaga level 3 and level 4. Ĩyo nĩyo twĩtaga artisan na megũkorwo makĩmĩthoma haha he kothi nyingĩ iria twĩ nacio. Diploma in graphic design level 6 and
this course. The reason as to why I chose this course is because it is so much marketable. Munene wake mubunge wa Gatundu ya Muhuro Gigi Kagombe augite ati ni heanite guthii na mbere na kunyitirira arutwo kuma Gatundu niguo makorwo makigwatira githomo giki na njira ya kumarihira basari na kigina kia NGCDF. Te mwaka muthiru twarihire ciana 75 guku courses kamarihira fully au kama gafundithio kothi cia o makanika na kothi cia maundu mangĩ ma kuruga na ma muthemba ucio ndona mwaka uyu ahoya aciari marehe ciana ciao tumahe kothi na tondu tuguthii tukimaenrollaga na wafia ko he mundu wi hau wikarite gutiri wira ungiarutaga tuguthii akimenyaga andu aria maenroll for the courses. Na riri thukuru uyu ukoretwo ugithondeka mahiga ma Cabro, Kagombe augite ni mekuongerera macini niguo wongerere gikiro kiaguo kia uthondeki wa Cabros iria imwe ciacio cigotumika guthondeka nja cia mathukuru ma muthingi na barabara Gatundu ya Muhuro. Cabration tureciria tukwandandura tuhota gukona macini ingi nene iri thondeka cabro tu iri irathura kuona muthanga na thimiti tuothe guthondeka cabro iri thondeka kuona plastics. Griffith Rainoro TV kuma Gatundu ya Muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Na waciari aria mena ciana ciri na mawathe ni moritio maetikagire gukorwo matekwihitha thiini wa micii na niguo cigakoragwo cikiamukira motungata ma thirikari o ta andu aria angi othe. Anyiti itemi oro hamwe na aciari maugite ati kwina namba nene ya ciana ici thiini wa matura na ciagiriirwo gukorwo cikiromboio gukurite na giikio na ningi mawatho marumu ma ciana ici makorwo magithondekwo na iria ikoretwo ikinyamarika thiini wa micii ihote gukorwo cikirutwo na kuneanwo kuri thirikari. Boni wa Thuku noe ohaririirie riboti ino. Mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia mwana ũmwe ũrĩa ũkoretwo na wathe wa mwĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gakuotho Maita kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩcorete mbica ya ũrĩa ciana nyingĩ ikoragwo ikinyamarĩka moko-inĩ ma arori na aciari arĩa matarĩ na ũhoti. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ mathĩna marĩa ciana icio oro hamwe na andũ agima mageragĩra nĩmo mathĩna maritũ na koguo he bata magakoragwo magĩtangĩkĩrwo. Na nĩ aramũrehire gũkũ thibitarĩ ĩno itũ ya Kĩrũgũya na arabota kuthondekwa, aracemania na mandagĩtarĩ marahota kumuhe ndawa na maramuthondeka. Mwana ucio ni gukua angirakuire tondu nginya ona kuria gwake gutira ndarariaga wega ona guikara gwake ndarekaraga wega nyumbani. No uratucokeria ngatho muno ni Honorable MC Karo tondu natikira that responsibility undu ucio wa guka kugira kana kau kinya mucie na maukire kira masabsibo na mageuka na mandagĩtarĩ na nigetha makarescue thiini wa mucie na kana kau kae na thina mwingi muno kira karakorete kena koni korogate kuria na tirabeagwa irio na ruto akora ni kabetwe irio. Na thutha wa gucerera imwe cia ciana iria ihonoketio thibitarĩ-inĩ munene wa Kĩrũgũya, MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ nĩ matacoketie ikinya rĩa gũteithĩrĩria aciari aya kuona atĩ amwe matikoragwo na ũmenyo na kwaga ũhoti. Ndugetekire kubitha mwana ucu murute nja agie exposure kwina andu amwe mĩciĩ yao ĩkoretwo ĩtirĩtwo nĩ ciana cia mũthemba ũcu. Koguo aruta mwana ucu nja nĩ ekũgĩa ũteithio nĩ tondũ tarĩu ndĩtangĩetirwo emenye kwina mwana ta ũcu nyũmba mwana ucu ma angĩmũkuo. No rĩu nĩ ũndũ wa tha cia andũ ma itũra ara maugire mbu makĩnjĩta na ningĩthi onebenya tondũ nyendaga gũtungata andũ healthy ngĩthi ngĩruta mwana ucu nyũmba ũmũndĩ ndĩ mũndũ mũkenu na ona ngaga gwĩka ũndũ ũngĩ Karumande ndĩ mũkenu atĩ kwĩna moyo mbonoketie. Koguo nĩ ndĩrakena mũno na nĩkĩo tũgũkĩte Kĩrũgũya nĩgetha tũke tuone ũrĩa mwana ũcio arathi. Augĩte atĩ nĩ mũbango ma gũtwarithia na mbere na nĩguo gũteithĩrĩria ciana ta ici oro hamwe na kũgeria gũberegenya mawatho na nĩguo ciana ici ikorwo igĩtambũrĩka na watho makĩria. Nĩ ndaria na ndagĩtarĩ ũrĩa aramũrora na nĩ anjĩra kĩndũ kĩrĩa mwana ũcio arabatara nĩ mũndũ ekũmũmenyerera amũtĩkĩre kĩa abewe iria abune acoke onwe wendo na mwana ũcio nĩ ekũrikava nĩ tondũ na thaa ici nĩ arikavĩte na njĩra nene nĩ tondũ makinya nĩ karaina ndigua wega na ndera Ngai-inĩ wega. Na kũringana na aciari ciana ici nĩ irabatara mĩtũrĩre mĩega kũndũ kwega gwa gũikarana nĩguo mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Gũkũ thirikari ĩkiuga atĩ na mũbango mũnene wa kũmateithĩrĩria kĩmathomo oro hamwe na ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maita Karumande kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Mũriũ wa Thuku na riboti ĩyo yaku ĩtũtwara ikĩreka rĩa kerĩ rĩa gũikĩria tambe tũhurũkio hanini. Tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũkĩnjĩraga thigũkũ yaku ĩragũtwara atĩa na no hihi ũrendekithĩria thigũkũ njega ĩno ya Easter. Ndũgathiĩ kũraihu.
Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *277#. Na ngĩkorwo nĩ ũkwendaga mbeca ũngĩambire ũthiĩ ũmere. We rĩu woire mbeca icio ũtamerĩte nĩkĩ? We nĩwe ũrĩa mũnene akoragwo, na ona wamwĩra ma thĩna ũyũ wothe ũmenye no kwĩhĩrĩra. Twacokereria nĩ ngatho no tũthiĩte na mbere wega mũthĩ tũtirĩ na ndereti tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ tondũ nĩ mambura ma kũririkana gĩkuũ kĩa mũrũ wa mũndũ. Aciari nĩ morĩtio gũkorwo marĩ maitho mũno makĩria rĩrĩ ciana ciao cihingĩte mathukuru, kuona ciana nyingĩ nĩ ciĩngeranagia na mawaganu matiganĩte. Ũũ nĩ kumana na wagi wa ũtaro marĩ mũciĩ-inĩ. Na rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo mwena wa Moro hĩndĩ ya kĩgomano gĩa ciana cia airĩtu kuma mathukuru matiganĩte mwena wa Moro, kũrĩa airĩtu acio mahetwo motaro matiganĩte ma mũtũrĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa Moro Joel Kimani aratarĩria. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Tayari Moro nĩkuo magana ma arutwo a airĩtu magomanĩte kuma mathukuru matiganĩte ma Moro kĩgomano-inĩ kĩa motaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ mũtumia wa mũmbunge wa Moro Winnie Kuria. Ũmũthĩ tũgwĩtĩte the girls but nĩ twĩtaga also the boys just to empower them na kũmarĩria maũndũ maya maraface as teenagers. Among them nĩ drug abuse, teen pregnancies, na also twina maundu ta kwaga sanitary towels na security, which has actually been addressed by our OCS who was present today. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ airĩtu aya magĩtarwo maũndũ megiĩ mĩikarĩre makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte thukuru. Wanafunzi wamefurahi, huwa wanapitia mambo mengi sana, hasa wakati wanapitia wakati wa mwezi. Ciana icio nĩ igũkorwo nĩ ciona good example kutoka kũrĩ first lady na nĩ maadimaya ũrĩa mathomithia, na aingĩ nĩ mauga mangĩenda gũkorwo ta first lady nĩ magũkorwo magĩathĩkĩra aciari, matikwenda gũthiĩ na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire nĩguo mathomo marĩa mathomwo mũthĩ mahote kũmeteithia in future. Oho nĩ matugĩtwo na tauro cia ũtheru cia kũmateithĩrĩria ihinda-inĩ rĩao rĩa mweri. Arutani ao makiuga arutwo
arutwo aingĩ nĩ matĩraga thukuru kumana na wagi wa tauro icio gũkũ na wangĩ makĩingĩrania na mawaganu o magĩcietha. Nĩ tũkoragwo tũkĩmahe because we know it is one of the challenges they face the young girls, lack of sanitary towels which might keep them for 4 days or a week out of school. Huwa hata wakuji shule, lakini tunashukuru sana kwa First Lady kwa kuona vyema aweze kuwapea hizo sanitary pads. Na waciari nĩ mathingatĩtwo kũgereka mĩtugo ya ciana ici rĩrĩa cirĩ mĩciĩ-inĩ. They ensure nĩ mararora ciana cio cigakorwo she is safe, tondũ rĩrĩa mwana athiĩ ndũramenya kũrĩa arĩ, nĩ wega gũbuatĩrĩra kanona the group ĩrĩa mara engage nayo nĩgetha tuka ensure ciana citũ nĩ twa protect kumana na maũndũ ta sexual violence kanona maũndũ ta teen pregnancies. Anyiti itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ maugĩte mwana wa mũirĩtu nĩ abatiĩ kwaragĩrio maingĩ nĩguo akahota gwĩthemana na maũndũ marĩa mangĩmuonereria njĩra ya mũro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Tayari Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nayo family imwe kuma itura-inĩ rĩa Kenyatta Road gũkũ nĩ mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩgũmĩirwo nĩ kĩeha kĩnene thutha wa mũirĩtu wao gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Turkey makĩria ma ciumia 3 thiru. Mũirĩtu ũcio ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 cia mahatha arandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba ĩndĩ aratorio nĩ ndwari na gũkua, na rĩu family ĩrĩ na nditi nene kũrehe mwĩrĩ wake gũkũ bũrũri-inĩ. Simon Gure na riboti ĩno. Thutha wa Hana Jabi kuona wĩra bũrũri-inĩ wa Turkey, family yake yarĩ na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũgĩa na mĩaramano, no rĩu magũmĩirwo nĩ kĩeha kĩnene kuona ona ataninĩte mĩaka 2 nĩ arĩkĩtie gũkua. Akiona tigiti wa gũthiĩ Turkey na agĩkĩoya indo iria ciagĩrĩire na agĩthiĩ Turkey. Na athiĩ Turkey nĩ arakoretwo akĩenda mũno kũruta wĩra tondũ na arwara twamwĩra ainũke nĩ aregire nĩgetha ateithie ciana ciake, tondũ aikarĩte kũu nĩ ũndũ wa ciana, tondũ nĩ arenda ciana ciake cikare ũrĩa we endaga. Makĩria ma ciumia 3 kuma akua, family yake ndĩrĩ ĩrahota kũmũthika kuona nĩ ĩrabatara mũigana wa ciringi mirioni 2.5 nĩguo mwĩrĩ wake ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na kũharĩria mathiko ĩndĩ kumana na thĩna ũrĩa marĩ naguo matingĩhota kũgomania mbeca icio. Tondũ mwana ũcio nĩwe ũrarĩ tegemeo ya mũciĩ wao na ciana ciake. Ithuĩ ta family kana ta tatawe na arĩa matũnyitĩrĩire a itũra nĩ tũkĩgeretie o mũno ũrĩa tũngĩhota kũrehe mwana ũcio witũ na gũkũ. Arata na andũ a itũra makoretwo magĩtabania macakaya, no rĩu nĩ makinyĩte handũ makanoga, na arĩa anini marahota gwĩkinyia o mũthenya makiumania na kũmahe ciugo cia ũmĩrĩria o hamwe na kũmateithia mawĩra. Gũtirĩ ruo rũritũ ta rwa mũndũ akuĩrĩirwo nĩ mwana wake. Tukite muciĩ ũyũ gũkorwo tũkĩũmĩrĩria family ĩno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa ĩragera, ihinda rĩritũ, ihinda rĩa ruo, na nĩ ruo rũnene mũno na rũkĩru. Rĩu maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithia o harĩa mangĩhota nĩguo mahote gũthika mwendwa wao ngoro ciao ciganĩre. Ũteithio wothe o mwena ũrĩa ũngiuma tũkore kana twĩkore mwana witũ nĩ oka gũkũ nĩgetha tũhote kũmũthika na ngoro citũ igĩe na thayũ na igĩe na gĩkeno tĩri-inĩ. Kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo, maithori marĩa mekuo, nĩ family ĩno ĩtigĩrĩre mwana wao nĩ acoka bũrũri wa Kenya na mwana wao nĩ acokio tĩri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho Simon Gure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na Karo harakĩmenyithia atĩ no tũragĩthiĩ na mbere wega thĩinĩ wa riboti citũ cia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, arutwo hamwe na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩa thukuru-inĩ wa Mount Kenya University nĩ manyitanĩire harĩ kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũthuthuria na gũthondeka ndawa, gũkũ makĩũria thirikari kũgathĩka mawatho maritũ mũno makĩria kũhũrana na arĩa makoretwo makĩgetha mĩtĩ mũgarũ na watho. No na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thiwasco nĩ handĩte mĩtĩ mwena wa Kang'oki Thika, ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. Arutwo aya a mathomo megiĩ ũrigitani na ũtaaramu wa ndawa mahandĩte mĩtĩ ya kĩmerera mwena wa Mount Kenya Pavilion Thika, makĩũria a Kenya angĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Mĩmera mĩingĩ nĩ ĩhũthagĩrwo harĩ kũrigitana
muno muno guku Africa ona kana kuria China na koguo riria tukuhanda miti umuthi ni tukora miti iria hihi ingikorwo ikihuthirwo ni undu wa maciaro ta matunda. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ matongoretio nĩ Profesa Peter Kirira makiuria thirikari kugathika mawatho maritaritũ harĩ bara ya kũhũrana na arĩa makoretwo magĩtema mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro kuona nĩo maracũngĩrĩra ũcenjia wa rĩera. When people cut down trees for purposes of charcoal, for purposes of non-renewable energy, that has consequences. We have seen the way when there has been a lot of climatic changes. A few years ago you'd predict the rain patterns, but because of the fact that we have not been very kind to nature, that has affected the way even our seasons are. And therefore we are all called to be stewards of the environment, and that's part of the theme of our event today. We take care of our environment. Na kuo mwena wa Kang'oki giceceni-inĩ kĩa kambuni ya Thiwasco, Moses Kenya atongoretie anyiti itemi angĩ kũhanda mĩtĩ makĩria ya 5,000 akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtarĩria mũbango wa kuongerera maĩ matheru gĩcigo-inĩ gĩa Thika. Mukakati umwe tunyitanĩire na thirikari itũ nene na thirikari ya county na Impact Fund ya Denmark kana ya twita Deninda project ini ya twitaga Thika Githunguri Water and Sanitation Project na project hiyo riu ni abatirite muno tondu design irikite oro na tender documents tayari riu turorete guikia kandarathi hiyo na project hiyo ni ya muhimu muno tondu ni gutwakira demu igutuigira mai milioni 14.6 cubic meter. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Waki wa thukuru ya mathomo na maũndũ ma ũrigiti nĩguo KMTC rĩu nĩ ũrugũrĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi akĩrugũria mwaka ũyũ ũrĩa ũbangĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 360. Mũmbunge wa Mara Kareki Biuki augĩte atĩ warĩka nĩ ũgũteithĩrĩria mũno kuongerera mũigana wa aheani a motungata ma ũrigiti. Mwaka ũyũ ningĩ nĩ ũgũteithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari na oho warĩka no ũgateithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ na kwageria mitorire ya aikari. Kaangalia ni wapi tunaweza kupata eka 10 na ikiwa karibu na level 4 hospital. Hatukupata. Vile tukaenda Mwangalimwe tuko na level 3 hospital lakini nayo shamba ni tatizo. Na within hapo pahali hiyo hospitali iko. Tukaenda Ganga, tukaenda Chogoria, finally tukaanguka hapa Magutuni. We are in need of KMTC seriously because most of our students from secondary schools, they are unable to go far because they don't have enough funds to take them in big institutions kule mbali. But ikiwa hapa karibu na wanajua watakuwa Monday scholars kama vile day school, secondary schools, watakuwa akija wanasoma wanarudi nyumbani. Kwa hivyo itawasaidia sana hasa wakazi wa hapa. Tũgĩthiĩ na mbere rũhonge rwa njera rugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩhĩtũkĩte nĩ marekereirie ohwo matanyihĩire 5,000 mũbango-inĩ wa kũnyihanyihia mũhatĩkano kũrĩa njera-inĩ o rĩrĩanĩrĩire mũbango wa gwaka nyũmba 3,000 cia maabithaa a njera. Ũhoro ũrĩa ningĩ wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũrũnga mĩtugo Salome Biako akĩaria mwena wa Naivasha hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ 7,000 njera-inĩ ya Naivasha augĩte oho ningĩ nĩ mehotorete kũmũrĩka nyongerera ya mĩcara ya aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩgũnda ya njera gũkũ bũrũri-inĩ Patrick Karĩri augĩte atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2032 megũkorwo mahandĩte mĩtĩ milioni 25 akiuga gũkinyĩria rĩu mahandĩte mĩtĩ milioni 2. We have adopted a multi-sectoral approach using the National Council on Administration of Justice sector players, that is the judiciary, the DPP, the DCI, as well as ourselves, Kenya Prison Service and Probation and Aftercare, and we have done a lot of work in decongestion. Last year alone, through the Power of Mercy recommendations, the
His Excellency was able to help us decongest by releasing petty offenders to the tune of over 4,950, and that helped the numbers to come down. Tegire iharo-ini na kirabu gia Sofapaka ni kiremereirwo kwa gukorwo makiambika thabari ya gwikorwo gwatini wa kuharurukio ngathi thutha wa kwaga kwandikithio hotani magithaka na Bandari muthenya wa umuthi na kuria mathakire kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Sofapaka ihinyireirio na kuinuka na pointi imwe tu thutha wa kuma ndio na kwaga gufungana na Bandari na yaumana na kuinukia pointi imwe tu thutha wa maumirira maya. Riu thutha wa guthaka ngucanio 27 Sofapaka marigetie na pointi 16 guku Bandari onayo ethakite ngucanio 27 iri namba 7 pointi 38 hari maumirira mangĩ ateteri ya gikombe giki Police mahotire Tusker namba 1 gwa kibugu. Idrisu Shaibu sasa. Shaibu! Nayo timu ya mufira wa maguru ya Airĩtu Harambee Starlets nĩmarĩkĩrĩirie meharĩria mao ma mbĩtĩka cia FIFA Series. Ngucanio ĩno ĩkambĩkwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo tarĩki 11 na 15 mweri ũyũ, Starlets makĩng'ethanĩra na India mũthenya wao wa mbere. Mbĩtĩka ĩno gũkũ makĩrĩgĩrĩra kũhotana ĩrĩ thutha wa gũkorwo makĩrĩkĩrĩria mathako ma kĩũrata bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Mabũrũri mangĩ marĩa magakorwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici nĩ Australia, Malawi na India. Venye timu imerudi hivyo pamoja, najua hii wiki mbili tutakaa hivyo pamoja na tutaelewana venye tumezoea na tuta make sure tukienda kucheza hizo friendly tuko sawa wote, tunajuana venye tuko. Kamp iko poa, kila mtu ana push. Na hii FIFA series tuna hope to perform well. Most of us tupate another opportunity, pia our young players will learn from sisi. Na kiama kia muthako wa karate guku bũrũri-inĩ kiugĩte atĩ nĩ gĩkenetio nĩ ũrĩa mathukuru maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria muthako ũyũ na njĩra nene na gwĩtĩkĩria arutwo ao makorwo makĩũthaka marĩ anini. Akĩaria hĩndĩ ya macindano ma athaki matiganĩte taũni-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, president wa kĩama gĩkĩ Richard Binga augĩte atĩ kumana na ikinya rĩrĩ ikĩro cia muthako ũyũ wa karate nĩ cithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ matukũ-inĩ mokĩte nĩ ũgũtũma bũrũri wa Kenya ukorwo ũrĩ ũmwe wa marĩa ngũthi mũno makĩria thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo kĩama gĩkĩ nĩ kĩongereire atĩ makinya maya nĩ maikĩtie mahoya kana makinya maya maga kũtacũkio wa muthako ũyũ wa karate ndũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkũra na gũteithĩrĩria ciana nini. Afrika Mashariki ambao uko na 14 countries tutakuwa the host. Kindu kia mbere no njokerie thirikari ngatho tondu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũsupport wega biũ tondu nĩ tũthiĩte nja wa bũrũri mũno nĩ tũtwarĩte athaki aitũ, tũgatwara nginya marefari maitũ na coaches, tũkamatwara gĩthomo na kũu nja na muthako witu ũrathio mbere na kuongerereka. We really need the national government support and even the counties. The counties are a bit lagging behind because county events we ended up trying to support it through the federation. But it's a call to county government to also consider an allocation for karate in their sports program. Thank you. Ndona hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ tukwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro thaa 3 na ngugĩte ndũmĩrĩri ciaku ndakuona John Bogo kuma kũrĩa Nyĩrĩ ũrauga aikaria Thegũ River Ward magĩe na thigũkũ njega mũno makĩria Wanjikũ wa Roasters ndakuona Kariba kuma kũrĩa mwena wa Kipipiri na ũngeithĩrie Wanjirũ wa Davida kuma o hau Kĩbĩbĩri na ũkĩmwĩre thigũkũ no njetereire gwĩtĩrwo weekend ĩno Wanjirũ wa Davida harĩa Kĩbĩbĩri. Ningĩ ndiramenyithio arata othe family ya Steven
Waithaka uria ukikaine ta Kaka matongoretio ni Karori wa Ngethe maragakiendekithiria family yo ni makoretwo ni gikuo gia Stephen Waithaka aka Kaka ihinda riega riri makiri na ihoru ona riri ria thiguku ni ngatho ni Karori wa Ngethe ugitongoretie andu acio kuona mundu ungi witagwo Kim Kidawa ona ni uma thiini wa mitambo ya Inoro TV no rakiuga thiguku ni njega muno makiria Dan orajira Beatrice ne kwiragira TV hwaine wa muthenya wa umuthi na ne ndomereriria murakindumira Maina referee na rajira wikure mwena wa Ndonyo Njeru maundu ni mega muno makiria thiini wa thiguku ino Dr. Hook Tegio Easter ne njega muno makiria ni wega tongoria macenjie ihinda riri ria Christmas ria Easter ria thiguku ya Easter na ni thegio Chege wa Vatican ni ngatho onawe wanjira uma thiini wa Inoro TV ne ndomereri nyingi ndarakiona cirathie na mbere na gukiingira muthenya wa umuthi andu ingi makiri thiini wa rutha umenye kwi mundu urahingira wira ira akahingura o Tuesday maundu uria makihana Haron na timu yothe imwe na uria ungi nie ngacoka guku wa keri koguo njitirwo thiguku irongo andasha kuma kuria gicwaine wacoka oka nginya Murang'a thiguku na ndunanjira ahota kunyona ndirehete rucio haya tukinyie hau njitagwo Gicimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui ithuĩ nĩ twainuka tugacemania rĩngĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire na rĩkorwo Jesũ nĩ ekũriũka thĩinĩ wa ngoro yakwa na yaku oro ũndũ ũmwe na ya Karo tondũ ũmũthĩ haya kendige bye.